Itemine rĩa gũthimida ngirimiti yake ya ũiguano na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, President William Ruto nĩ atavanĩtie mogarũrũku ndudu-inĩ ya andĩki a karu kũrĩa thiriti kĩhĩria Raila Odinga makuruhanĩtio thirikari-inĩ. Andĩki a karu kĩhĩri nĩ mavutĩtwo wĩra na gwetherwo wĩra kũndũ kũngĩ, rĩrĩa amwe macenjanĩtio na angĩ magatuo mavarũthi. Oho President onekete guthugunda honge njerũ na kũigaĩra andĩki a karu ministry-inĩ itiganĩte. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ Amos Gathesha ekweherera Jane Kare Imbunya. Gathesha rĩu ahaicĩtio ngathĩ na gũtuo mũnini wa mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Koskei. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wa ũmemerekia Edward Kisiang'ani nĩ afutĩtwo wĩra thikũ ĩmwe tu thutha wake gwĩkĩrĩra kambuni itiganĩte cia ũmemerekia mĩkana na gwathana itikaheagwo imenyithia cia thirikari. Kisiang'ani rĩu anyugutĩtwo kanjũ-inĩ ya atari ya President megiĩ ũkũria wa bũrũri, rĩrĩ gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ Stephen Saboke ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MultiChoice. James Muhati eheretio ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũbanga ũkũria wa bũrũri na ithenya rĩake rĩkũihũrio nĩ Boniface Makoha. Muhati atũmĩtwo ũbarũthi-inĩ wa Kenya bũrũri-inĩ wa China mũciĩ-inĩ wa Guangzhou. Nake ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wonjoria Alfred Obundo atũmĩtwo ta mũnini wa ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Belgium na ithenya rĩake rĩkũihũrio nĩ Regina Akoth. Cyril Wagunda Odede amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia na ũramati wa indo ministry-inĩ ya kĩgĩna na akoretwo agĩtungata ta abitha wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa KRA. Abdi Dubat nĩ aikĩtio nja ta mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ Caroline Karogo. Karogo arakoretwo kanjũ-inĩ ya mwanya ĩrĩa iraterevaga kambĩini cia Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Dubat amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Harry Kimtai eheretio ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa motungata ma ũrigiti na ithenya rĩake rĩkuoywo nĩ Ouma Oluga ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa wathani wa NMS mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Harry Kimtai atwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro. Ahmed Abdisalan amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũruti wa wĩra thirikari-inĩ nene wabici-inĩ ya minista mũnene Musalia Mudavadi. Nake mũmbunge wa tene Judith Pareno nake amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru wa kĩhoto wabici-inĩ ya mũnene wa watho. Professor Abdul Razak Shaukat amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa sayansi, ũthuthuria na ũthundũri. Nake Teresia Mbaika athamĩtio kuma rũhonge-inĩ rwa ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia kaunti nginya rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ndege, gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ Michael Lenasalon. Nake Ismail Malim eheretio rũhonge-inĩ rwa ayuthi na gũtwarwo rũhonge-inĩ rwa mĩbango ya mwanya, gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa arutwo university-inĩ ya Pwani Fikirini Jacobs. Joyfrey Kaituko eheretio rũhonge-inĩ rwa ũkui wa meri na gũtua mũnini wa ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Italy, rĩrĩ gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ Eden Abdi. Karen Ang'eng'o Achieng' amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa motungata ma ciana. Belio Kipsang acenjanĩtio na Julius Bitok gũtungata rũhonge-inĩ rwa ũthami. Nake Elijah Mwangi amũrĩtwo rũhonge-inĩ rwa mathako, gĩturwa gĩake wenji-inĩ wa mahiga ma goro gĩkĩoywo nĩ Harry Kimtai. Hĩndĩ o ĩyo ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha atuĩtwo barũthi mwerũ wa rũhonge rwa UN Habitat mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.